Hĩndĩ ya gũthomithia arutwo bata wa gwĩthambaga moko nĩguo kũiga ũtheru, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo maugĩte atĩ ciana nĩ ikoragwo hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya gĩko. Tarĩki 15 mweri-inĩ wa 10 o mwaka, ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa kũririkania andũ bata wa gwĩthambaga moko, na kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, amemba Equity Afya mekinyĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Effort Junior Kĩrũgũya gũthomithia arutwo gwĩthambaga moko. Kũringana na ndagĩtarĩ Joel Njũgũna wa Equity Afya, ciana ikoragwo hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko mangĩaga gwĩthamba moko. He group tũmĩtaga diarrheal diseases, mĩrimũ ĩrĩa mwana na common flu, nĩyo mĩrimũ ĩkoragwo mũno na ciana ciaga gũthambia moko wega. Ndagĩtarĩ Njũgũna augĩte atĩ hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, Akenya nĩ mathingatirie watho wa gũthambaga moko maita maingĩ makĩhũthĩra thabuni, no magĩcoka gũtiganĩria mũtugo ũyũ mũrimũ wa nyihanyiha. Kogina twana wathiaga handũ thukuru ũgakora twana tũtatonyete thukuru-inĩ tũkerwo tũthambie moko, no thikũ ici andũ marelaxire hanini. Nĩkĩo tuonire nĩ wega twanjie na ciana cia thukuru, tondũ nĩcio ciĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mĩrimũ ĩyo. Twanjie na ciana cia thukuru tũcibundithie ũrĩa cibatairwo. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ augĩte atĩ makoretwo magĩthingata arutwo gwĩthambaga moko, akiuga riboti nĩ cionanĩtie ũtheru wa moko nĩ ũtũmaga arutwo kũranwo na mĩrimũ. Ciana ici maita maingĩ rĩrĩa mena those infections nĩ matĩraga thukuru mũno, na tũngĩrora the class registers kuma for the last 2 years ukoretwo na very minimal absenteeism cia thukuru, na kama ni infections hata sasa ukisikiza mehaha marĩ na ciana nyingĩ ici ciana kana 30, ungekuwa unasikia tu coughs hapa na pale mingi, lakini saa hizi ni wewe kuhoreire maturia, meaning uhoro ũcio wa gwĩthamba moko maita maingĩ, uhoro wa gũtũmĩra sanitizers na indo iria ingĩ matũmagĩra nĩ ũmateithĩtie na njĩra nene. Aciari no morĩtio gũtigĩrĩra ciana nĩ irethamba moko kaingĩ rĩrĩa cirĩ mĩciĩ, ta ũrĩa mathomithagio mũtaratara-inĩ wa CBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.